Orege mwiroreri ni twacokereria ikereka ria keri ria tabarira Mathaga Maitu no muthi turi na ithaga ria mwanya unini wake nduramuhigiria gukorwo agika maundu manene ma guteithia muingi na makiria mbeu njithi. Turi na Mutahi niwe urugamirire mbeu njithi thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri ari MCA wa guthukio. Na tugicokereria reke tukorwo tukimurika uhoro wa Nyeri Youth League mubira wa maguru urathakwo atia na urongoreirie ki? Ni mubira uheaga andu mbeca muno. Mundu arikia kumenya ena kiheo kiu kia mubira wa maguru neka practice ni urariha muno mbeca nyingi muno ja wa bururi na thiini wa uko bururi ni ukirite kandarathi koguo mundu aikorwo ari na kiheo kiu ni ndikona kiheo kia mubira wa maguru but ni njui mubira wa maguru na muini na indo icio ingi ciothe ni ariha. Koguo ni kindu kimwe kia go create employment hari mundu wako professional footballer yukurihwo niguo. Kindu gia keri mubira wa maguru ni wendetwo muno. Koguo guku tha inyanya thiini wa icagi citu na thiini wa playing ground citu ria turathaka county league andu aingi muno ni makwe engage na maundu ma kunywa njohi, maundu maria andu mangiko maika weekend. Turacoka turakorwo na crime rate ya gukunyirika nyihanyiha tondu andu mari busy na mundu angikago ndai na wira na ndai na activity ingi areka thiini wa muturire wake mundu ucio na agia na meciria moru thiini wa meciria make. Ligi ino iguthakwo kuma ri nginya ri na ahotani hi marongoreirio guthie nako. Ligi ino twambiriirie mweri muhituku na tuguthaka nginya mweri wa December. Koguo ni guthie mieri 6 na irathakwo iwanja tofauti thiini wa kaunti itu ya Nyeri. Toria twina constituency 6. Koguo o constituency twina stadium na kuu niko mubira ucio uthakagirwo na timu icio cia ira tucagurite cia guku Nyeri. Twina timu 12 iria cirathaka mubira wa county na tungire na timu ingi ciragithaka mubira wa ward level but uria ngwenda kwambiriria muno ni ucio munene wa county na mubira ucio ni wambiriirie guthakwo na ni guthi na mbere na guthakwo. Tugitigana na icio reke tuke hari uhoro wa utongoria na mbeu njithi na thiini wa iturwo iria iri ho no korwo ni ta bunge ya kaunti ya Nyeri cingirugamirwo ni mbeu njithi na mangiheo othe maikarire ciothe ni nini muno kuringithania na mbeu njithi iria mari na guku nja. Na urakora aria maheo mweke wa gutongoria gutora kwiragwo ati utongoria wa mbeu njithi ni wa rucio aria maheo magathie magathukia mageka maundu matagiriire kana hihi makenda makaiya muno magathukiria aria angi mangicagurwo hihi guthiaga atia na thina wiha mbeu njithi marikia kuingira thiini wa utongoria rimwe ni makorwo me overwhelmed ni tondu wa hinya kana power iria magiaga thiini wayo. Kejuge ni ukugia na mbeca tondu ndurari wakorwo ni uracenjia muturire waku but kuri kindu kigitagwo ugi. Mutongoria munini agikorwo na ugi ni akoragwo akimenya ati indo ici ciothe ona angiheo thi ngima indo ici ciothe citingimuigana na ti cia bata. Ta ungirora Biblia ni augirio na undu ucio ni warireirio muno na gwituika ati kindu kiria kia bata muno ni wendo thiini wa mundu. Koguo ni nyonaga utongoria ni wendaga ukenda mundu ucio ungi. No ungirora miaka ya taridi ya bururi wageire wiyathi andu ta mutigaire Matiba Martin Shikuku mari andu anini muno no itemi riria manyitire nginya umuthi no riririkanagwo. Rita riri mundu anaheo miaka 5 tu gutire kindu kingiririkanika hihi gugwikwo atia niguo kwagirithia guthie na mbere aria mwiho na kimera kiria kingi giguka kia mbeu njithi. Uria tugwika ta mbeu njithi aria turi thiini wa thirikari amathana mahinda maya ni tugukorwo ihinda riega muno ria kurutira andu wira na ni wega muno tondu mundu aheo gitita gikihetwo ni Ngai ni ukotaga ku prove ati hena utongoria thiini waku. Ungirora mundu ta Daudi thiini wa Biblia mundu ucio ambiria ari mundu munini muno o Ngai nake athiri akinyukanitie nake nginya ukuru-ini wake. Koguo ni ndina witikio na uigiriki ati thiini wa guku gwitu Nyeri na thiini wa bururi witu wa Kenya tungithi na mbere ugo turathi na mbere na ku-entrust mbeu njithi thiini wa utongoria maundu ni maguthi magirite na utongoria bado no njuge ati to muka uko we mbeu njithi niguo utongoria wega aca. Gitumi kinene gia kurehe utamburukia wa mahinya kiari gutigirira maendeleo ni makinya haria thi niguo andu matige gukorwo making'ang'ana guthie Nairobi o matauni-ini maria manene ati o handu thiini wa bururi wa Kenya kuri no thii wa na mbere. Hihi ni ati ureka niguo kwagirithia mieke ya mawira kuri mbeu njithi kaunti-ini ya Nyeri? Thiini wa kaunti ya Nyeri kuri na andu tofauti muno. Koguo mbeu njithi kuri aria marikitie university mena degree
turamahe kindu gitagwo internship tuhitukitie program na governor o mwaka tuoya andu 200 haina andu angi mari guku a biashara dogo acio ni tumakiriteire kindu gitagwo enterprise fund iria marathii makaheo mbeca cia wonjorithia na youth fund niguo makahota gwika biashara ciao. Then tuna ayuthi angi nao aria ngwetaga horo wao acio aria marenda kuingira thiini wa maundu ma Ajira digital. Then hena bado andu angi matare marealize uria mundu angienda gwika ya mundu nginya tondu wa take step ya kuga ni no nyajie biashara kana ni no thie cukuru acio na nturameka kindu gitagwo mentorship na kumahe mwihoko wa ruciu. Tugicokereria horo wigi uteti kaunti ya Nyeri ni wikaine muno no horo uteti ukoragwo iguru muno na bunge ria irari ho mbere yanyu mukite iroikaine na haro muno gatagati ka ajumbe aria marari kuona governor hihi guthie na mbere rita riri kuhana ati uteti guku mahinda-ini maya thirikari ya governor ni yautithania wira wega muno na bunge ya Nyeri gukaga differences icio nyingi ona utuika uteti gutikiagaga ugakora ati project ni turahota kuiguithaniria tukauga ati ithuĩ tukwenda governor turenda undu uyu tuwikire thiini wa budget nake governor tugetikaniria na cabinet yake undu ucio ukogekika. Differences kana uteti thiini wa Nyeri naguo wacoka wakora andu makone mararia undu umwe tondu andu mangiakwaria undu umwe hau niho bara ciumagira. MCA magikira muno gutuika hi ni monetwo kando ni governor na mangirehe thina muno magituika hi kindu maretia hihi ni kanyamo mukihetwo niguo mwitikire kuhorera. Aca utikitu tuhetwo kira twikite ni no kwamba gwitikira tukamba tugetikira Mutahi wa Kahiga na tukagĩa na mwihoko ati ni akuruta wira ndu Ngai ni muhete giti kiu koguo tukamba kumuhe time wira witu ni wa kuthondeka mawatho na ucoka kurora kana ni arahingia budget kana maundu maya tutanyite gwika thiini wa budget thiini wa mwaka tukarora governor ni ahota kuruta wira wega na haria hitia ni tutirikira ni turimwira kindu kira kiuru muno ni mumwaro kitire kindu governor kana executive mumahe kindu besha thiini wa budget mahe kurutithia besha icio wira hau niho hangigia na inegene na kana project igakorwo ni stalled twahe contract account thoko tweno ya Nyeri ihaha Nyeri town twakora thoko eno ri thoko eno ndirarika no rugano hau niho inegene ria bagia o tukiona wira ni rathi na mbere ri tutingenegena. Haya tukirora Patrick Mutahi niki gutongoragia kindu kiria kindongoragia muno ni wendo toria njugire hau kiambiriria gakorwo ngenda mundu uri ungi toria ndiyendete ugwa no wega muno guthii gukiheana utongoria na utongoria ucio tondu no Ngai ukihete ri ngona ndi practice njira imwe ya ku practice utongoria ni ukorwo ugithii gwikira andu maundu ti kuga ni ngeka kana uthii kumahe hope ya kumera ni ndika ni kwambĩrĩria gwika na wandu nao mona uri ureka ri makambia ku appreciate. Ni uri family ndiragia na family no tene oi kire ndiri haraihu koyo ndahota gwita ni na haraihu igioka ndiraona ni guka tondu wa kwenda kwa Ngai. Hihi ni ukiraga uguo kerira rimwe ukona maundu ria maikarite ukona agane ni gacira gaka ndiroire koteti ni ndiroire tene muno kana hihi gatirathi uri ingienda kuri ndirakoragwo na mathina maingi muno tondu ni Ngai anyumbite ndi mundu wa ta innovator mundu wa solve problem itanaingirira uteti iraruta biashara na ndathondekete mobile application itagwo pick parcel coka gathondeke gitagwo verified na nindihonaga ndi billionaire tondu wa idea ira ndai nacio undu ucio wakinyanira gacoka ngeciria atiri akondire uteti-ini ndingiriku kiuri kiu ni ndiyuragia muno akondire bunge ni ati ndingireka ugire na milioni magana maigana ugo ngeka mathabu macio ngona atiriri ni ndirahe energy muno obunge gukira biashara uguo ngakora ngamba appreciate undu umwe ngainie ka maundu na maundu make koguo ngiamba ngiga biashara kando na getigira my colleague ura twathoma nake university akiambiria kumirani thiini wa muturire u turatura ri Ngai ni akuheaga undu assignment otora muhunjia ayagwo undu akerwo agatiga maundu make mariekaga akambia kuhunjia ona utongoria niguo hatina difference ya muhunjia na muteti tondu muteti nake ni atiga maundu maingi muno akautira muingi wira we ni arateithika o muingi naguo ni arateithika koguo wakorwo ni ara balance
na igakorwo ina difference muno ukira mundu uria utira biashara yake guku Nyeri town aiko tu maundu twake ahoreire na muteti uguo muteti ni utungata enaguo thiini wake uguo roraga biashara ciaku ukona hihi haria cingire korwo wi hori ukirora umuthi miaka 10 miaka 20 guka Ngai akuhite muoyo ri hihi ureyona ndirona miaka ingi 5 iguka ri nigukorwo nginyukitie makinya mariho tondu utie kindu kiuruta kurugama handu na bata ni ku accelerate kana guthi na mbere gukura na ukona ugi muno kiria na nyinge na muno ni ukona ugi tondu miaka iroka tetano kana 10 iroka ri ni ndenda wakorwo ndi ambassador wakorwo akirugamira bururi ta wa Kenya thini wa mabũrũri mangĩ ma nanja bururi ta America kana Europe South Korea ni ndikwendete muno niguo mahinda-inĩ macio ri nigakorwo ngiteithia andu aitu a Nyeri nigakorwo ngiteithia andu aitu a bururi tondu utie kindu kiega muno tondu thino utie mundu ukorwo we superior wathi America ukora andu mararenga nyeki mathondeka mai mareka maundu maria mangi meka maruta guku gutikona difference andu aria ni makwi kindu makoragwo mekirite bidii thini wakio na nikio yani kale njaga andu aingi muno makorwo magika muturire-ini wao na niguo weka undu ucio ri undu ucio niguo kinyanire koguo ni hakwa ni ndireka uria Ngai arahotithia o kahora na kenjuge future thini wake imoko-ini ma Ngai akone gakorwo ndi na giti kingi na kono no nyume giti giki nyume thie kia MP kana kia governor kuringana uria Ngai akandeithia riu ndirenda tugitiri hari urore kamera eno waririe mbeu njithi tondu niyo gicunji kia 60 hari igana kia bururi wa Kenya o kaunti iria yothe ungithie gicunji kiu ni mbeu njithi umere hihi guthie na mbere uria magire gwika kindu kia mbere ndenda kuga ni ati mbeu njithi makona mwihoko na makorwo makimenya guti undu utangihotekeka na mundu akorwo ni muini aine akimenyaga ati uini ucio no mutware handu hanene muno akorwo mundu nake ni akoragwo na mu biashara o biashara yo nake nini na capital base yo enayo nini athie grow o kahora eko mundu kuri undu eriragiria thini wa muture wake njuge ati guti kindu mundu atangigia thini wa muturiri uyu ni ndi yakura mwaka umwe muthiru urariho ndigire ciithie ka ndigire na cia ni gako MCA wa Nyeri na nona Ngai ni ahete undu ucio koguo undu ucio ni nderiragiria undu ucio ni utwikite wa ukinyanira koguo akiuga atiriri mundu wothe kiri abatara thini wa muture wake ri na mundu munini mwihoko na kumenya atiriri mundu wiriragiria bado gutonga ri utonga ni ukoragwo uri real na ni ukoragwo uri kuo tondu amwe ni monaga undu ucio ta no nginya uiye niguo utonge kana no nginya wiki aca provided ni wauta wira waku na moko maku no kauta wira na kioi inake ni athimaga wira na kio kia moko maku ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa wira uria uraruta thengi muno Gikuyu ugire njamba ya Gikuyu iri agwe mwe ndirabatara gwikorwo na andu igana rimwe mundu mwangi kuria kwagirire bururi no ukinyukie ikinya rimwe na ni ngatho ni undu wa itemi ririo nyitite kwagirithia maundu megie mbeu njithi mwiroreri wa Kameme TV hau ni tugutirihira tabarira ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi ni we igwira onawe hari uri ona uri muyuthi ni ati ureka kwagirithia muturire waku na waria muri nao tumana Patrick Mutahi kana Nyeri ni sisi agitutariria thabari yake na murugamo wake wigie maundu matiganite ona muonere wake wa utongoria nginyagia muthenya ungi mahinda ta maya nditagwo Njoroge wa Kimani utuku mwega